rutikoraga rutikikoraga tondu andu aingi ni mekorago haha ona twathiathia o mwaka ni kugia na nguraro cia muthemba uriku uyu cia muthemba uyu na mundu akiwa ni mamuhiki ucio no wa mikosi yes ekadaita kwa Ngatia na Ngatia ri he's another great Kenyan. Yes. And when you sit down with him, he'll give you some stories that are nice. Yes. And good. Some escapades here and there. Yes. He'll make you laugh. And make sure that you are entertained also. Yes. Ginyagia uigue wega. And either burire ya mundu titha kamando wake. Ndu mukikara thira kamando wake. Kara ko na ihoru ri hala atia. Ko na ihoru ri hala atia ndithiraga. Stories here and there. Good stories. Ngatia lake akerogwo hana ogu. Riu ajirete hindi mwaka njira atira hindi rarikanire ndeto ino. He hindi akoragwo na guku kundu gwitagwo na gwitagwo Nyahururu. Na ti Nyahururu pase. Ndio kana ugerete njira ino ya Nyeri utanakinya Nyahururu gwitagwo ate Ndaragwa. Yes. Na kou Ndaragwa. He hindi akoragwo na kou. And he was a tractor driver. Yes. Then. Na ndio he ndi driver wa tractor. So there is a lot that I know about tractors. Yes. Na itigari my friend ri riko na giti kia ndereva peke yake ndio kandu ritira handu hange mundu angikatia angikara no ri ugenda kuheana lift na itigari kana okenie mundu ri na ikaragira guku maringati makorwo to ni mari ri agaikaria maringati mariku macio riu nawe we ndereva ri waikoro ha gatagati-ini riko no he mundu lift kiringati kia mwena uyu wa right na kiringati giki kia mwena wa left na uikare ha gatagati na ndiria nagirira muno na itinga ritire coka bucoba muthuri niguo onemwe ure aira gastori gekera muno itinga nario ri ri maguta maita meri ri maguta ma moko ungigucio seti maguta hari urenda kana mama gukinya na maguru ore mundu ekaga atia akinyaga ngari riu kuona riu kaingi na kaingi ukirima ri ukirima kaingi na kaingi wikiraga mama moko wagwithia murauthi wekira mama moko itigare geka atia rigetwara we no kugatana gutigirira ati ri bara yakinya muico ri ungi muico ri ari ukakigaruruka ukanyihia maguta ningi ugeka atia ukoya mura waku na iguru ugakegata kiundu kia muthemba ucio nigetha uthii urimite ona kiundu kia muthemba ucio riu akinjira atiriri na kou Ndaragwa ri there was this young lassie petite young girl nuona riu kairetu ka mwena ucio kuria Ndaragwa na mundu ni wa Kibicoi riu kuona umeta Kibicoi ari me Ndaragwa Ngatia riu thaici aruta maira babau maira makiria ma kwendia kiria citagwo ndui mboru nuona so kairetu kau ri alikuwa anakapenda sana na miaka yo gutia kirizimu riu kuona riu hari agithia gukirima ri ringi na ringi ni agugetai gagiuke kone uri areka atia akirima na gakimuikarie riu kuona na guthie nako ke haha ki maringati-ini na you know there is a way that a woman will do wonders and miracle in you that you work extra give you morale I tell you taruno go mbona kona ira ngari heka ile ungisemania nako ugakera agatwarithie ngari yaku hanini na niko karakwira oyaga aisi unionjeshe gari yako kubwa hivi niendeshe tu kutoka hapa mpaka pale najua ku drive vile sinanga confidence ya kwenda barabara na yao alilika liwadi re akera ukatu oya wajita it happens kiuru kia anu meni marika weakness kawito kule makarutaga hage a female involved yes kiuru kia muthemba ucio riu
tondu arakirima ona kou ri na tena nĩ mũgũnda-inĩ nĩ mũgũnda-inĩ ri Yes. na mĩgũnda kũrĩa ndaragwa mĩingĩ ona nĩ burati ri wanyita Yes. hĩndĩ mũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũreke ndwarithie ngĩ itinga njiguo ũrĩa rĩcamaga nona gũkinya kĩraci gĩa itinga no nginya ũkorwo na hinya kũgũrũ gũkũ tithakia ngari anyitha nĩ kĩritũ tondũ nĩ manyuo nĩ kĩritũ na Gatia is a good man. Yes, akiuga yeah, my sassy classy kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ ũgeka ũndũ kahũthũ nĩwona wera ũgĩkĩra mũhiki aikarĩre rĩu gĩtĩ kĩa ndereba kana whoever aikarĩre ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa itinga ikarĩtirĩ maũndũ maingĩ ũmwĩraga aikarĩre gatĩ-inĩ kau ka ndereba we nawe rĩu ũgakinya kĩraciĩ tondũ wĩ mwena wa kĩraciĩ wanyita ũkaranga kĩraciĩ thĩiniĩ ũgekĩra ngia rĩu ũgacoka mwĩra atĩrĩrĩ ekire maguta ma moko agikira maguta ma moko nginya haria ki urakienda ugakinyukia riu kiracie kahora itinga rĩaku rĩgagate rĩgakoreti akihore nĩguo akĩambĩrĩria kũrĩma na nĩmekũrĩma nĩmegũthiũrũka maita merĩ matatũ maita merĩ matatũ akĩona kamũndũ nĩgekate kamenya kamũndũ nĩkamenya gaka Oh, come here. The devil is just about to show himself. Agora kamũndũ rĩkamenya gũtwarithia kĩ itinga nĩmekũrĩma kĩrĩ mũndũ rĩu na mũka na ningĩ rĩgakoretwo mũgakĩona ũrĩa arĩmaga yes aikera rĩu ona reke njuke wenda kuone ũkinya kĩraci na gwĩka atĩa thiĩ ũcoke ũke ũngore na nĩgegũthiĩ gegaika na gĩkinya mwena ũrĩa wa gwĩka atĩa kũgarũra gakĩgata na gakĩoya mũraũ igũrũ wanyita haha hangĩ ha gwĩka atĩrĩ ha gũkinyũkia kĩraci na gwĩkĩra ngia rĩ itinga kanyitĩte maguta ma kĩrĩa rĩ ma moko rĩ gakinyũkia itinga rĩgĩka atĩa rĩkĩgutha gakĩpanic gakĩgucia maguta mothe twende sasa na mũraũ igũrũ gũtikĩrwo kĩragitĩra itinga gũthiĩ itinga rĩgũthiĩ rĩthiaga brother rĩu rĩtirĩ atĩ ũhoro rĩkĩrĩ maguta na rĩ ngia na rĩu rĩtiramakio nĩtũmĩtĩ twanga tũtũĩ rĩu rĩ na nĩ koru kau reke ngwĩre rĩrĩa konire rĩrĩa kũra rĩ gakĩrũga gagĩtiga karĩ gata gakĩrũga rĩu Gatia njĩraga atĩrĩrĩ arĩteng'eririe ndagĩka 10 rĩrathiũrũrũka mũgũnda akarigwo atĩrĩrĩ ekũrĩhambĩra kũ rĩgĩthiũrũrũka kĩ mũgũnda 10 minutes tondũ ũrĩa rĩgatire ũguo nĩguo rĩtingĩcokana rĩgatire ũguo na rĩtiete nĩgũthiĩ rĩthiĩte nakũu rĩathiĩ rĩagũtha mwena ũrĩa rĩgacemania na kĩhinga na kĩhĩnga rĩkegata rĩu ningĩ arĩnyitire rĩkĩenda kũingĩra rĩu kwene nĩguo arĩnyitĩire ngwĩre itinga is not a joke tractor kau ũiguaga getagwo tractor tũmace Ferguson semu tũngĩaga twĩtagwo Ford no jokes tũtwona tũkĩrĩma na andũ na gũkũ it's not a joke it's not kau no ũgatige ono kehe maguta gathiĩ ũgĩcoka kũigua rĩ ũraigua andũ makĩnegena makiuga itinga rĩu rĩragerire haha no rĩthiĩ nginya rĩgathira maguta nĩtũraiguire kĩndũ ũtukũ no ngĩrora wanangi ũrĩa gatigĩte geka gũkũ ti handũ gataroneka harĩa karagerire kagerete kũu guothe nĩguo gatuĩkanĩirie ta nĩ ũrĩa arangĩenda andũ moĩ ũhoro wa matinga arĩa marĩmaga mũndũ wĩ itinga we mwene ũigue manjambu marĩa rĩkoragwo namo ti kĩndũ gĩa kũnengera mũthoni twĩgaririe narĩo atĩ tondũ mũthoni aroka akanjikaria hau ngĩrĩma apaniki mũkũrĩteng'eria rekeinde ũgĩkarĩ hamba ũrĩa rĩhana thĩna nĩ hau ũrigagwo kũrĩrutia nakũ
tondu gatega guthiururuka tondu riri wa mbere ritire murango na ri kiguru kinene muno kimwe giki gia thutha ni kinene taki na ki mabano mahiu taki na gaka kangi ni kanini kaguru nduri handu hangi unginyitirira no winyitirire no winyitirire kibara kio kienyewe nigetha wiki atia ukiingire uri gwa iguru riu ona ti kuingirwo ringiragwo ni guikarirwo ringaragirwo uraingira ku kakiri mirango tiga maroka thiku ici makona mirango ri makona mirango kwi makoro nginya memba kunike tuingi tutikoragwo you find them just like that. Yes. Riu ngati anjirire akinjira reke nguire ndahikirie mutumia ucio kana muiretu ucio ndamuhikirie no muiretu ucio ni apanikire. Yes. Ni apanikire ni itinga riu na kuma hau ndendaga kuigua no ari hutie anjiraga ari ma muiretu ucio rungu rwa muti amwetereire hau amwetereire rungu rwa muti na in fact arume nao ni hatari ndahikirie muiretu ucio thutha kompanikirio Kacoka ukacemania na muiretu ucio uyo ukamuikia karange agikwauraga nyumba atiriri ukumuhikia na nduramenya andi arugite kuma itinga-ini Pelaka kwira oleke athie na ngari yaku kanitha ukamwiraga ati ndumutrastaga na ngari ndumuracite na ngari na atwarithagie matinga andu endaga kwira ati ni atwarithite itinga aire ndia kwirire indi mwe haha kiria haha Makadara Makadara and it was on a Sunday. Yes. There was a guy who came with a trailer. Gweci akoretwo ambia gukiruta maturero oro uguo uria mundu akiragwo ni kioneka ndi handu abataire kuringiria Sunday by the way rucini Sunday muthuri ucio ndire kuonie nigetha umenye mutumia wake ni hatari kwa usalama. Yes. Muthuri ri kadereva wa turera ambiriria kwegia hari uria ringi kugata kuingira na rivathi ni kuingira na rivathi ambiriria akigia ndeka tathate by the way nyamu ni igiaga mundu muremete hau mutumia wa muthuri ucio ri akimwira atiriri ndureke ngateithio ria o ti mutumia wa uyu wa ndereva wa turera muthuri wa muthuri ucio my friend ndureke ngateithio ria yes ukumutaithia tena riu ndugukimurorera thutha nona uria akiremirwo rigu akimwira reke ndimurorero na hatiri na mundu wa kumurorera athiri akira ndereva acuke ndagika imwe na nuthu ri rorio ni amingiritie kindu mita 200 ria ndonaga amingiritie na no ko muthuri wake ndetekagira atware ngari yake ya muthie akiwa ndake mutrasina ciana ciake ucikuiona kumatwara kanitha wacoka igua mundu ucio ri boyfriend yake ri yandikitwo kiria barori maguaga mitino metagwo atia migogo baligo mama na guku mitito mabokeragwo maturera mabokeragwo migogo ikomete oguo yes ukaiguaga boyfriend yake aririku iyo amurutite nginya rivathi maturaga nake mutito amurutire nginya ndo mutumia ndagakwira mukecemania ukamwacemania tauni ri atiriri riu na ngari ire ukire nayo ni njio tu aringire ni fielder ri mwene mwe mucie fielder mwa gicokia rivathi ri na turera ona ndire information yo ti valid is not agitina kwenda to ciake icio Rocio ndio wirake ukamuragia atiri da wa mukai rori gutwarithia ri wamenyeire ku ukagwa kwira atiri ndugecire no rori ndie njui maingi wike atia nagithiti ugiterere ucio ngioi oyai na ni mukuheo Asante James Wahome Maingi harubono aru rwetagwo Su
Eni egaga magendo mathira na ndakoraga nyona ona no unikire kuguru anafurahishwa na hiyo mambo sana athiage kururetie I'm telling you gukenerera tondu ni mwatiganire akenerera riu the downfall I'm telling you yes na eka video karathia guku guo mitandao-ini just the other day ngwiciria atumia marakomanite haru na he mutumia urakimataraga aikimeraga thuria mburi wona warikia gukiruta mburi no nginya thuria mburi magwethere muhiki wa guthiana nake ndiu kana urakonete riu ngwire ino thi ngwiciria ria chachi fulani na let me tell you yes mundu uria uhotaga ku understand mundurume wega no mundurume mwenzake yes na mundu uhotaga ku understand mutumia wega no mutumia mwenzake hatikoragwo ati hau ati na nikiona maundu mothe maria taruona aria atumia aria mambiriria ati horo wa ku champion boy child ciathire cia ikurukire maundu macio mothe mokaga makaflop yes tondu arumeri they understand themselves so well yes ati ona matithiranagira no horo ucio no ne imegera atumia magacia ni ma understand arume wega makamberia kuga ati makoma championira ati ni mekoma champion maundu macio no gukua makuaga they die yes tondu ungiona undu tarambiririo ni mundu rumeri there has to be an understanding deeper yes than what you yourself think nwanyita riu tanjira atiriri kwari horo wa mabiu itwari horo wa mabiu tondu muthuri ndari ho gituhe mburi athuri ara wari ho nginya kigoci wa imerire macokire magikwira atia ni magwetheire muhiki eke kwire maundu mangi matiegwo kwario by the way na undu toi tiga ningiri heka undu njugaga maundu maria makuhapeneire gwaku ndungimatua ati mothe ati uma generalize ati niguo kura happen kwa andu othe ati kura happen uguo kwa andu othe koguo ikoro muthuri waku arutire mburi ciake ama kuma hau akiambia gutiga nyumba na ni athia na tuiretu ri tikuga ndeto ici arutire kiama-ini asa riu ucio ni uturika wake kana maundu make ni mwerekera wake ucio in fact it is na kona konda heanire mburi no angekire atia no ngiathire no gutigituika ati athuri aria marutaga mburi ati macokaga warikia kuruta mburi katati no nginya betherwo muhiki wa kumiraga nake buroti hata nao anaenda tu faa sana naigua uraigua ati rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ kũrĩhia arĩhĩtie semina ĩyo heanete tota icio ĩni akĩrĩkũhia marĩhagia nĩ kũrĩhia ũiguaga nĩ kanitha fulani nĩ agũthi kanitha fulani na reke ngwĩre nokarora nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia na arũme rĩ ũngĩkaigua kwĩna kĩgomano kĩa arũme gĩtithiaga kwaria ũhoro wa atumia aca no ũngĩkaigua kwĩna kĩgomano gĩa atumia mathiaga kwarĩrĩria arũme ũkarigwo where is the disconnect what is the problem ni ukoraga angikorwo ti horo ringi wa biashara angĩkorwo ti horo ringi ni women in business marathie kwarĩrĩria horo wa biashara ni ati ni horo wa mĩikarĩre na harĩ ona gwatuĩka nĩ women in business harĩ mũndũ ũrĩgeria gũkungia ũhoro wangĩ wa arũme ati onokorwo mũhiku na gũkoragwo na kaũndũ gaku andũ angĩ metĩkia ũgakona ka akaunti gaku ĩhithĩire tondũ na ũmakagia piũ rĩ nĩ atĩ mũthuri ũyũ rĩ ndũrĩ waigua mũthuri umĩte gwake ũkaigua atĩ arathire kũmba ng'ombe kana ndũrĩ waigua they hate them their own oye ũrĩ waigua hey, you are going very far. No, it is the truth. It is the truth. Mutumia mwenzake mutumia obago. And let me tell you, undu wa magegania ni ati kata ona hindire mwendanaga na nyina wa ngari ona angionaga ndimenya kiria wa mwiraga niguo nigetha atuike atiriri ni agwitikira guikarania na nanie nawe wi maundu na wi maundu wamuonirie na wi uria wamwirire nigetha atuike ati ndamuiguithia yes tondu hari andu angi mahitaga kuri andu angi maikagia miguo nao ithetiguo koguo you are in a competition and you won ithetiguo you won riu tanjira atiriri ogu itamenyire mwendanire ri no hote kumenya kiria kingituma muhitani aca ndingimenya mukimenana ndingimenya ona ngimumenera ki ithetiguo wacoka waigeria muthuri wa mburi atia na gathuri gaku niko gacira kaiga atiriri haha twakinyania ri nie ni gwetha backup tondu kuringana na uria undwarithitie ri haha twakinyania ri nie ni ndirona nduraikara uri style ira ndirenda I'm going to look for someone else no ndungituika ati wanyita thuri othe akigoci wa waimeri aria by the way maturithithagia mburi ici cia kiama uge ati wona twarikia kuruta ri
Nĩ tũheagwo hiki. Atwĩragwo thiĩ ũgethe mũhiki. No ndiendire gathire ka video kau. No nĩndathikĩrĩirie gothe tondũ wa rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ta imagine mũndũ ũcio acokanĩrĩirie atumia ũguo. Na nĩ kũmarĩhia. Na hatirĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ nĩ hagĩrĩirwo kũheo rĩrĩ. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũngĩ hau. Akĩhana ndeto ta icio korwo nĩ wamenyete kĩrĩa araharĩria rĩ. Hakorwo na andũ angĩ akukiuga atĩrĩrĩ hĩ. Ũguo tiguo gũthia. Tiguo gũthia. Ndarĩ akorwo ho mbũri icio ikĩrutwo. Ndahĩkĩrĩra kĩrĩa gĩthiaga na mbere mbũri icio ikĩrutwo. You see? Andũ mahũraga maũndũ matoĩ for nothing. You are getting it? For nothing. Tondũ onake gũtirĩ handũ arĩa akorwo kĩama-inĩ mũthuri wothe akĩheo kĩama. Ona ngiraga ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo no nginya ũkarania na maũndũ mothe ma ũgĩkũyũ rĩ, ndũgĩtie kũnĩmaga ciana ciaku ũguo cinĩmĩte. Yes. Waciara mwana wa mbere ndũmwĩte Raila Odinga. Ũtige kũmwĩta baba wanyu. You cannot be like that. Yes. No. No, my friend, no. Na ndũngĩgeneralize maũndũ gĩthemba kĩu na gũthũkia hakiri cia andũ. Rĩu tanjĩra atĩ tondũ kwĩ mũtumia hihi ũngĩkorwo wĩ hau na mũthuri wake ndarutĩte mbũri na nĩombanaga rĩ. Augaga mũrũme ethairwo mũtumia mũhiki nũ. Nĩ athuri acio a mbũri. Ethairwo nũ. Na ndakĩrutĩte mbũri. You see? Yes. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ. No ũmwe. When some of the women macemania rĩ. Mararia ndeto cia rume. Na ndakwĩra atĩ ũngĩenda kwaria ndeto cia rume wega aria meho. That's the only time that you can be able to understand the mind of a man. Yes. Na ithuĩ twenda kwaria ndeto cia tumia rĩ twarie meho. Because it's the only time, because they are the ones who have the answers. Yes. Tondũ rĩu rĩ maũndũ mangĩ makĩrĩ ma magegania. Nĩ ma magegania tondũ nĩ ndĩraiguire ũhoro ũcio ũramakia. Ndĩrawonire ũthiũrũrũkĩte mũno gũkũ social media-inĩ. No hau rĩ. Hau ona korwo twĩna wakiri rĩ. Nĩ twaguo tũthitange mũtumia ũcio. Orote athuri erĩ. Maheirwo hiki. Kana mamwĩrire ũguo nĩguo gwathire. Tondũ ndagĩkĩrĩ ho akĩrĩtwo. Makiuga mombanaga tondũ nĩ maheirwo hiki na kĩama kiugaga atĩ waheo mũhiki no nginya ũmũmbe. Warigia kũruta mbũri. Na nĩ gĩthomo kana nĩ ndeto ici mathiĩte na mbere mahunjĩtie kũhunjanĩria. Wathiĩ na mbere. Mahunjanĩirie. Wathiĩ na mbere. Rĩu niĩ tondũ nĩndarutire rĩ. Ndaheirwo mũhiki ũrĩkũ nanyona tũtũraga na njĩra wa mbũrũ tũrĩ o erĩ. Nĩkĩrĩ gũkũ kĩhanaga hiki thiĩ kuo. Ndũĩ ndangĩkĩngararia. Ingĩkamwĩra mũhiki araheanwo nĩ athuri. Athuri marathiĩ warĩkia kũruta mbũri ũkaheo mũhiki. Ũkaheo kĩama na ũkaheo mũhiki. Na ĩkorwo no nyoneke ta kĩu. Ũmũinũkĩria mũhiki. Akĩrĩ athuri mahe. Adagĩkararia athuri. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Atumia nĩega. Na nĩega mũno by the way. Yes. Very good. Ũmenye ona Daudi hĩndĩ ĩno oka gũkua rĩ. Etheirwo kahiki getagwo Abishagi. No menye hĩndĩ ĩyo Daudi rĩ. Arĩ na atumia angĩ mũgwanja. Ethagĩrwo kangĩ nĩkĩ? Nĩkamũkenie. Tondũ ũrĩa augaga nĩarenda mamuoye ũrugarĩ. Tondũ acio matiarĩ. Acio mũgwanja arĩ nao mangĩacokanĩrĩire matigahotire kũmwe ũrugarĩ gũkĩra kairĩtu kau kamwe. Nĩkĩo kĩheo kĩrĩa angĩaheirwo agĩkua. Korwo ariũngũ rũrahũkire rĩ. Nĩ mangĩamenyire nĩ agũtũra no maigaga rũtiarahũkire. Magĩkĩmenya ũrĩ witũ rĩrĩa akinyĩte. Rarĩ na 70 years. Yes. When all this was happening. Yes. No ndũngĩkira ũgokĩraga rũciinĩ ũgacokanĩrĩria andũ. Ũkama misinform. Yes. Na njĩra hatarĩ na mũndũ ũngĩkũria kĩũria. No tangĩgũcokeria. Tondũ mwĩhingĩrĩte handũ. Ũhenie atumia tu. Yes. Ũmere atĩ maruta mbũri cia kĩama athuri maruta mbũri cia kĩama. Nĩ maheagwo hiki. Ũkiuma hau ũheagwo mũhiki. Mbũri-inĩ ĩyo ũkoragwo ũhetwo mũhiki ũrĩa ũrĩtwaraga auti. Atĩ mũhiki ũcio mũtumia ũcio wa mbũri we atigwo mũciĩ. Mũhiki atwarwo kĩ? Auti. Ingĩenda kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa andũ arĩa mombanĩte matirutĩte mbũri. Koguo etha karaini kangĩ. Etha raini ĩngĩ. Ona atumia acio
arĩhagia nĩgetha athiĩ akarĩrie amao nĩ moĩ makamenya mũthuri wake nĩ wa kĩama no ndombanĩte. Yes, of course. Tondũ rĩu kau nĩ karaini ga kwenda ku-excite tu seminar ciake. Na no way. You see, ndikoigua ndakwĩra arume rĩ, the only person who will understand men are men. Atumia matirĩ mahota ku understand. Tondũ na atumia matirĩ ma understand, moragia atĩrĩrĩ athiaga gwetha kĩ. No aigua? Na ũrĩa ũroria athiaga gwetha kĩ rĩ, nĩ ũrĩa mũhikie. No ũragia athiaga gwetha kĩ. Handũ hawe ambe tuĩrie one kĩrĩa gĩthiaga gwethwo rĩ. Kĩu kĩagĩte rĩ, aikarie gathuri gake thĩ. Agĩkorie rĩu rĩ. Tondũ nĩ ũthiaga rĩ. Wa Jothefu. Tondũ rĩu nĩ message ndona nĩ mwandĩkanĩra hana nĩ mwĩra nĩ mwendaine rĩ. Kawakwa wathire kũ. Mũkĩambanĩrĩria hau. To nginya ũthondeke seminar. Aca. Ũgĩkiuga atĩ mũhiki ũcio wandĩkĩrwo message atĩ mũthuri ũcio arahirwo nĩ kĩama. Mũtumia ũcio nĩ aramakini. Amakĩtie mũno by the way. I was surprised. And it is absurd by the way to an extent. You know, such claims by the way nĩ ciagwo gũkorwo ciumĩtwo thutha nĩ ũira. Nĩ to kũhũraga tu. Aca. Tukukuku ta toria eta watia kaiburi tha ici ndona marwara andika na rĩu onekane next week. Tigongera na allegations. O akira ciria kuga ũndũ popular. Ũkauga. Nĩgetha atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkorwo popular nĩgetha ũtirendi. Nĩgetha ũtirendi nĩgetha kwĩragwo mũtumia ũrĩa waragia maseminainĩ wĩtagwo ng'ania. Rĩu kaiburi araneanĩrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩtagwo ya discipline. Ndiru nake kũringana ũrĩa kĩona kwa. Tigongera kukukuku na kwaria. Tondũ rĩu niĩ ndĩhana ndiaheirwo. Na nĩ ndiaheirwo. Niĩ ona ingĩkĩenda mũtumia ũcio atũtware. Tondũ ona niĩ ndingĩthũra. Tondũ kĩndũ hetwo rĩ. Nĩ ũkiuga wakĩheo kĩndũ kĩega. Na tũkĩonio mũthuri wake hihi no konwo example. Ũhetwo. Ĩni. Agĩtwe mũthuri wake ndũĩ no agĩtwĩre rĩu rĩ mũtumia ũcio wakwa ũguo maũndũ macio araririe nĩ mama. Nĩ propaganda. Ona athuri acio kana ona ndarĩ. Meragwo ndũngĩũraga mbũri o ũguo. Ngarigwo ici ikoragwo gũkũ icurĩtio gũkũ rĩ. Ego marĩire mbũri. Ũkora mũtumia ũcio na ti mũhiku. Ndarĩ na mũthuri kana nĩahikĩte ndarĩ na mũthuri. Kana makorwo arĩ onake no matiguanaga. Matiguanaga. Andũ makorwo na bitterness matwaragĩra arĩa angĩ. Yes, tondũ rĩu because ndũngĩthiĩ kwaria statement ĩteyo. Ũtigĩte mũthuri waku hihi nyũmba. Is a lot of bitterness. Yes. Taiko nĩ supporter waku mũnene. Ndagwĩra nona athuri na atumia acio wonaga makĩaria maũndũ ma arũme. Tondũ tu tũcokaga tũgakua. They don't go far. Because you don't understand. Tarĩu he ibuku rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo nĩ mũtumia itararirikana etagwo Esther somebody. Rĩtagwo The Manipulated Man. Aragia wega mũno ũhoro wa mũtumia. Na ũrĩa mũtumia ahotaga kũmanipulate kĩ? Mũndũrũme. No ndangĩandĩkire The Manipulated Woman. Tondũ ndoĩ ũhoro wa mũndũrũme na ũrĩa wakinyia mũndũrũme ĩkoragwo. No nĩ ũrĩa mũtumia ũngĩmanipulate mũndũrũme. Yes. Anajua. Na nĩkĩo wonaga ona njohi. Watuĩka njohi nĩ ĩrahũranwo nayo. Atumia maingĩrĩra atĩ kũhũrana na njohi ĩyo no kũnyua nyuagwo biũ. Matielekete maiko kenyuo. Na rũĩ magirĩte ki nyamũ ya ĩhĩndwo. Yes. Handũ hau rĩ. Handũ hau mũtumia ũcio nĩ ngwaria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri. Na mũthuri ũyũ twĩtaga Patroni Kũngũ. Ndĩmathakĩre kanyamũ kau tondũ ndĩrecia matikaiguĩte. Nĩgetha mamũcamone. Yes, athiĩ ayane indo rĩake korwo arĩ naguo. Nĩgetha akanio. Nĩ atige gũthiĩ gũtuhũka nĩgetha atĩ seminar ciake ciyũrage. Akeraga andũ maũndũ marĩa mangĩenda kũigua. Akwĩra reke ngwĩre na mbare nĩ andũ acio ugaga atĩ nĩ mombĩte athuri atumia na gũkũ rĩ. Ona matirutĩte mbũri icio. Aca. Not. Na o ta ũrĩa thĩ gũtũrwo. Kũmbanwo no gũgũtũra kũmbanagwo. Kĩũria nĩ kĩmwe tu. Nĩ mũthuri waku ũrombana. Kĩu no kĩũria. Akono waku ndiru na waku. Ogono waku ndiru na waku. Individually. Generalize andũ othe. Aca. No. Yes. You cannot generalize everyone. Uthondekete mũcemanio. It's unfortunate. Very unfortunate. Wirorere ifi
Kanyito na muzanganga. Ega ginya andũ a magũrũ nĩ mokaga kwara raini there. Mabicanaga na andũ a maithikiri na nginya matinga. Must have been a very busy compound. Karakana. Nginya matinga. Nginya matinga mũndũ kaba kũrũgamia itinga hau. Akĩrĩa ranji. Ithĩ ndũngĩona ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũrũrũ. And kaũndũ iraendelea na mũndũ and it made me wonder where are we headed. Yes. Akajira in the year 2017 niguo kwarĩ gĩthurano na gĩgĩcuranwo gĩtiguo na Jubilee gĩkatia kĩwahota kĩja mwaka ũcio nĩ ũririkanaga wega mũno tondũ nĩguo ateire mbia ciake kwa Ngai. Yes, kwa Ngai. Eni. Yes, thinking yet ni kwa ke ni kwa Ngai tondu ngigitembia kwa Ngai tondu mbeca ni ciake tiari. Yes, ithiru kuona ati handu mugicamanagia nake ungikiuga ati wa munengerire kya gukinyira riu ri ndege thomeye maundu makoraga andu ri kanitha uria thomaga ri they used to worship in a tent and they decided it is time handu ha kulis tent ri magure mugunda handu kieya gikorwo gigia ki ya kanitha a good step no nducio kiyukio wega muno muno ni ashirika and they decided it is time to go for it. Na riu maikira na area ria mari ri wega ni ma identify manyita meketia ma identify handu hega haria mangikatia mangikigura yes na luckily by the way they identified a quarter of an acre going for around 12 million yes milioni 10 cigana na igiri quarter anyita na magikiambiriria gwika kindu gitagwo harambe we ni mucirika na ni tondu tu Ngai no akimuteithĩtie ri aikorwo ari thiini wa front line witigirira ati kanitha no atuika ki warugama anyita and they started the harambes. Yes. No harambes cia makanitha ria igikagwo uciukaga na miaki gurubu Sunday school kiama gia atumia wino ri Sunday ya athuri na gugita atongoria na ateti gitiguo tondu maragura ki kia magura mugunda na mugunda ni mena nginya mwene mwene ukiuga riu ni kire ndirabatara ri wanigetha mukembiririe nginya gwaka ri ni munginengera kindu ta 3 quarter ri ni ona no njitikirie mwike atia mwambiririe gwaka tondu kanitha ni njui kanitha ndingika atia ndingitunya mundu yes and they raised 7 million in one of the harambes million mugwanja and mbeca icio igikio account-ini yao ya mwene mugunda mwene mugunda akimera hatiri problem abere nyano mwakage inyueri wona no mwike atia mwakage anyita makambiriria gwika atia gwaka ni makwambia gwaka ikore makiandikanira uria maririhaga ici ingi ni makwambia gwika atia gwaka kengwire ubururire kengwire mambiriria gwaka ri ndui na ene andu makona cia indo ri ndikana andu makoma maihite o hindi no athie kwenja mitaro ri ukaigua mundu akatia oka ageka atia akarugamia ki mwako ena maratathi that's what happened o hindi no mambiriria gwaka ri gukigia naki mundu weyumiria auga atiriri haha muranga ni hau ni hakwa na hindi no stiari ona merwo mambiririe gwaka ri in fact aranjira ati ona ni mongereire milioni ingĩ 2 kugikinya 9 yuka milioni 9 magetigia 3 matigetie milioni icio 3 na ni mambiririe gwika atia gwaka let me tell you the funniest thing ni ati hindi ria mwene mugunda yumiririe ri no wagiriire go confront mundu uraiga niwe mwene mugunda ni uria uramenderia tondu ona mandari kirikitie kumenderia haya nigetha agiuke nake na maratathi make kanitha-ini ri no wagirwo gukora uria uramenderia
Ni chairman. No aria mamuonete. Aria mokite nake. Na muguri. Na pastor na administration yake. Ya kanitha. Wanyita. My friend ri. Agenirie muno na njirie kanitha ucio no athirire. The church, handu ha gukinyira kia the church. Disappeared. Na mimi ndimo kenda ne marite. The church itself disappeared. Ora umira no mwele kia. Dala confront one mwele ni ora kwa mederia. Asa. La kanitha na ndirathi kumukora. Asa. Moni na handu patiko na ba acho ni andu Ngai magathi kwa Ngai. Kanitha githira. Atia na ba andu acho ni andu wega kwa Ngai. Twathi kwa Ngai acio. Kanitha gikathia. Ege kwiro korori okoragwo bururi uma. Ngai, teithia ciana ciaku. Milioni kenda. Na riu mukigirwo pastor ndonekaga na ndokaga na haria murambite hema atiriri. Mukithie ku. Gutire. Tondu riu na mwamwetha we akuga ati ni ciro ciarenda arenda wambe othire. Oyo mwai oranjirie nio maunanire. Pastor. The administration. Yes. Seu na niwo pesa ici ni ni andu acio. Atatu. Pastor. Mwendia. Na muguri. Na no yoka no yoka kuga ati niwe ora ni gutumwa atumitwo cio riu no amenya muthako ari muthake kuma mbere ni chairman wa kanitha ni pastor kuja pastor ari ithano makiuna na inya mwendia na chairman wa kanitha atiriri tari ngurie ri Guria Guria. Let me ask you a very simple question. Yes. Kanitha uri okoragwo ri gitue makanitha maria makona hema ri. Itiguo? Yes. Hema. Itiguo? Ungithie Sunday ukore hema yo hatiriri. Ungika atia? Na tie kindu kigiko no ema. Toro ema ungika atia? Itene kore wonje hago. Ungika atia? Acio makorire atire hema. Kucoka mucie. Rukira kirageririe ni atiriri. Muthuri ucio muratha kwa aranjirire atiriri. Mutungatiri ucio ri no amuonaga. Tete ndamuonaga. No amuonaga. Yes. No amuonaga akendia hurusero. Akonduka handu hurusero. Nda negire nduka ya hurusero. Agitigala kuhunjia. Yes. Riu akiga ki hurusero. Akiga hurusero. Koguo no amuona. No amuonaga. Turanjirire weri. Matatu make manyuire mayo. Oi, mwina kanitha na kanitha wanyu wambiriirie tahu uguo ni kugatiriri ni wonete okiambuo no gakurania na gore we hihi we muthuri wa kanitha ucio exactly koguo ri wona pastor gikatundu ni o consult gokaigua ati wewe umwe wa kanitha ucio koguo any development ni kwenda utuika wi part and parcel yayo no kono othia kuhingura kanitha ri hemeo ugimikuja nigetha andu maingire ni ukuhura thimu haro we pastor we ndareka atia ndaroya aria angi we ndare matireka atia matiroya ukihurira mucirika uria ungi ukimuria wake mani we mukinyu nie ona tokotuma tukwaragia na John ajira uma hau na korate hama gutire riu na niguo ngwenda kuhurira ngurie ka kurathi atia ona nie ndirari hau ndirakora no marima makoretwo njirema ogiga atia utapeli what do you do what do you do I'm telling you this is Kenya this is not abroad no this is Kenya I'm telling you Sarah K featuring the soccer team. I made it. I'm here today. I don't even know how I did it. Yeah. Turuhuraga muno mwambiriri-ini wake wa mwaka. Yes. Na inakuanga tamu sana. Ukijiuliza hii mwaka na hii maandamano, how did you make it through? Yes. And that's how you know.
You made it through because Jehovah did it for you. Mundu gwitwo Salim Mvuria Mgala. Yes. He has been nominated at CS wa investment, trade and industry. Etekukirari na mundu gwitwo Meano. Rebecca. Rebecca. Egetikirege Salim Mvuria. Na ningumuroraga. Mukagiaga kumbainde nguku kuma Wikipedia. Tondike mwe wega. Yes. Nachoka kumenya. Ona ni mundu muthomu muno. Mundu muthomu. Kumurigithania na Njoho. Niki we. Ona tikukirora Njoho. No ikara mundu akiroraga. Mundu uyu aciaritwo mwaka-ini wa 1970. Aima hau agithie aciarirwo kuria gwitagwo Kadzandani. Kuria Kinango. Ni wa Kware. Agicoka akiuma agithie Maviririndi Primary School. Agicoka hau agithie Mpeketoni. Kuma hau ndagicokire githie Egerton University. Na agigraduate na Bachelor in Agri Business Management in 1996. Na a master's degree in Participation, Power and Social Change from the Institute of Development Studies in England. Yes. Umesomea kule. Mimi nikikwambia uendelee na masomo, wewe wasema wacha utafute pesa kwanza. Watu wanasoma. UK. And he also has a further certificates in NGO management and MST CDC kutoka pale Arusha, Tanzania. Atotito tothia twa seminar twa workshop. No workshop. No ginyo ciona ni haria. Ona hende ndonete mutumia akwa akiuria wira akiuria na nyamu ciake cia kanitha. Certificate yake reali. Ziakanitha participation in choir. Yes, participation. Ile bekirita. Yes. Eriteo. Yes. Helio. Yes. Akijana yuko na impact. He also has certificate. Further certificates in NGO management. Yes. Yes, it's a workshop. Ticho. Na ginyo sikira asikirite Wikipedia ine. He's a great man. Yes. Leo ukinegeretwo ru ministry yo. Trade. Na no arari na mining. Na blue economy. Yes. Leo na mining and blue economy anegero mundu witagwo Ali Hassan Jaha. Na nui, let me tell you. Kaigina kaigiri no tuone hihi ta mutongoria wa bururi atanathi uria turendete aingi aitu na reke tuga wa mbere tutie ugu uria enaguo tondu kurigana na statement yake kaigina kaigi akiapoint kiria ri arari uhoro wa rapid kugarurania maundu na ihenya. Yes. No korwo andu ataru uria ndironire uria nyonire anengera mundu gwitwo Badi turesa riri na Badi ni critic munene muno finance wa uria thirikari irahuthira kigina na magoti ri amuigirie riko amathi utengureo Dalamwe kanya mukaraga kunyita. Kamata. Ndari kamata. Dalamwe kamata. Badi ndari na kamata. Yes. Ona kwizio na Badi no koiro mwauku. Ya munekera finance. Tondu Badi akoretwe critic munene muno. When it comes to muthire wa thirikari wa kigina na magoti. Yes. Nginya kuria bunge. Ona hinde igire Ruto ni anegerwo thegere yake. I don't know ida akira. Akiwa andu acio gatagati andu acio ri. Andu aria mangioneka ta mangiruta wira hau no andu 8. Angiri ni agutindikwo. No reke tunengere Ruto ki. His skunk. Yes. Itiguo no aririkana. Riu nake ngwiciana na wisdom ya president ri. Arakira aramenya amune akoretwo akimuthikiria huko YouTube. Na kwanza uhoro wa witangi wa bia ni akoretwo ari very vocal. Yes. Uhoro wa witangi wa bia cia muingi. Riu ri. Ndui ndungigitura waragia. Riu for action. Hinda ria action. Ni hinda ria ki. Action. Cieko. Wanyita. Yes. Ndugitura wiraga andu ati ni marathie kahora na wewe ngari iguru. Githiguo. Yes. Riu no nginyo nayo tembe maguru. Riu geciria Badi hau ri. Na no gacoka nyite nyamu ira itagwo ya 2025 ri. Angikihitukio ni budget. Akorwo na budget ri.
Ndio niguo andu makamenya kana magacoka street-ini. Kama ni mago tutwarithira kwagiriire. Kana ku mahuri aru. No, sometimes by the way ni maundu ndiroragira. I just watch. Yes. Iyo no ko ni harakionekana hena kuriukania. Na riu hena tumaundu the intrigues. Iskonaine na mwathanire maundu macio makome maritu muno. Tondu here we are talking about a click ya anini muno controlling ya 1,055,000. Itiguo. Yes. Na thini wa wisdom ya mona mundu gwitwo badi. Aguo gukorwo eki. Gatagati-ini ka andu acio. Etagwo atia by the mundu ucio. Oriko. Ucio. John Buddy. Etagwo John. Etagwo John. John Buddy. Buddy. Kai kibidi ati muwi. Mbera ya guku. Mundu ehithite muno. Ndaracomo korea. Uria kwagiriire. Ngimenya nginya athomete ha. Uri. Awakana hindi. Ritwa riake ri. Riri. Ena ritwa rina tuthongorio. Era tuthongorio. Etagwo ngo. Eji gathongorio ngo. Etagwo ngongo. Ni ngongo ka ni ngongo. Cia ni ngo ya mbere ni ngo. Ena ndiri na gathongorio. Riri. Ngo. Ni ngongo. John Buddy ngongo. Yes. Na ni muiganu akunegerwo handu hau. Kuratuika atiriri. Ni athire Ligongo primary school and later joined Kokuro Boys Secondary School for his secondary education. He attended the University of Nairobi in 1992 and graduated in 1996 with Bachelor of Commerce. And in 2007, he obtained a Master of Business Administration. Yes. Yogo. Ore daki. Kaona ke lokwa na certificate siake. Ya tini certificate CNGO. Ukira kuigua. So kiria githia ni master agikuria UK kana kura ma US. Akire na master Kenya taragibatara master ona master ikire nyingi. Isire utaru akire na bachelor na master. Kenya ndurabatara maundu maingi. Ota gutwarithia bururi na mbere. Bachelor of Commerce. Yes. Yes. He has been very vocal and instrumental in Parliament, and in September 2012, Badu was appointed Assistant Minister in the Office of the Prime Minister. Yes. And I called to MP wa Suba. And I called to the Public Accounts Committee. Yes. And they don't know wega. He was in 2024, July 25th. The guy was nominated to be Kenya Cabinet Secretary for Treasury and Economic Planning. Yes. Una kana kadiro cheke. Legi tembegu ereu. Wewe nayo. Yamenyite. Dia kopale. Yes. Ogwa kwa to critic. Yes. Let me tell you. Rino yagari unigetha na kionania riri maundu macio koretwo akiaria riri. Exactly. Yes. Exactly. Ona ni ndirona mundu mwega ta mundu ucio mundu mwagiriru mukira ucio tondu ukoretwo a very focal. Yes. Wakinya ni horo wa kiria wa muhuthiriro wa mbeca wa kigina. Yes. Riu ni hindi na riu aindie tumarinda. Yes. Alihero drinks. Alihero biru. Fegi ya Stanbic